Rekei tutithihe ndereti twa muthenya wa umuthi na nijue ni twathoma maundu maingi muno ta nie ndiraigua ta nyuma kirathi ta ndarikia lecture ya itha igima na maundu maria tukwaragiririo muthi matingihota kuiganira thini wa kibindi giki peke yake koguo tengera page tu ya Facebook urie kiuria nigetha uhote kwaraniria na Twaranĩrie tuma na thini wa studio. Rekei tutithihe ndereti twambirie na ageni tuma na thini wa studio. Hari to riakwa ni Cyrus Gaciki bata kwiyaria tondu kwiragwo hindi ya wiyaritie thina ucio nugeragia gucubwo kana kurehe kihonia na no ukore na mundu rathi gucea nake ni agereire undu-ini ucio koguo no aguteithie muno kuma undu-ini ucio tondu watura hau ugutura thikinikanite ugutura na meciria macio makuriaga na ugakorwo na kiundu kiu nigatuma ona wehere thino mahinda maku matakinyaniirie koguo ni wega muno tiga kugerera undu muritu we wika araniria na approach mundu uria urona no hota guguteithia. Thank you. Thank you muno. Twina sekondi nini na ihenya twambiririe na Newton Mburu tucoke tuthii kuri Reverend. Tukirikiria ngwenda kuga ni wega andu mamenyere kuhinguraga ngoro na kwaga kuhingiriria kiria kiraguthinia tondu gutiri undu ungegera guku thiini wa muhuro wa riwa utari wagerwo ni mundu ungi na ungikinya handu ati undu ucio ni uraguthinia kana ni murona mundu wanyu ni arathinio ni undu ucio ni wega gucaria uteithio wa mundu ucio kumwethera mutarani kana kumwethera muhunjia kana kumwethera mundu wina more experience ungiaria nake nigetha mundu ucio uragerera maundu macio maritu ahota guteithika meciria na kuhinguka ngoro na kumenya undu ucio agerete no ariganirwo niguo no twike history. Thank you muno. Nigwenda kuga uhoro wa uhahami wa ciana nini ni wagirirwo kumenyeka and especially haria mwana ararererwo tondu mwana uria munini niguo kwaga kumenyeka na njuge kuri areri othe aciari aria me micii-ini na ithuothe tumenyerere andu aria matureragira ciana riria tutari kuo tondu mundu uyu no ahahame mwana waku na njira o yothe na mwana uyu tugacoka kuona maciaro macio riria akinya wako mugima tondu ni ahithire undu ucio na ni wagire kumenyeka. Rekei tumenyage muciari amenyagirire mwana wake no uramurerera riria atari hakuhi na thiini wa muci ucio kuraikara atia tondu iyo ya hau uguo foundational ni koragwo inditu kuhandwo gucinda ya mwana wa hahamwo na miaka 10 tondu ucio ni ekuhota kwiyaria. Tumenyerere ciana ici nini muno riria ci muci. Thank you muno Reverend ni undu wa kunyitana na ithue na Newton Mburu na ageni aria tuma nao thini wa studio na ngwihoka kuringana na haria ndereti ikinyite ngwihoka ni wathoma kaundu na ni tuigua ati gutire murimu uyu ni murimu na no uhone koguo etha utarani kinya gihingo igi njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke Twaranĩrie.